wa Nimrod Rora Shata. Iyo ndakora Roiro. Yeah. Yes. He has a very good insight. Arega mwana akinya miaka 18 ri. Umuteithagia ta murata. Ti ta mwana. Nasio lazima. Nasio lazima. Akinya 18 years. Yes. It's responsibility. No, but I'll assist where I can. I'll assist where I can. Now, welcome to the school of hard knock. Yes. Yes. Na anatesa na anateswa. Yes. Teswa. Aikara eraini agacoka raini. Akamenya bururi ule wikarago. Gutindo ciukaga na plata. Asa. Ukurite by the way muthuri umwe ukoretwa agicaka guko online. He has been living in abroad. Yes. Na aicoka o gatagati-ini ri ena kou ri na ni mundu ukoretwo kind of na koretwo mwe disabled kind of or able differently. Yes. The way twenda ari kumiuga nowadays na agakorwo ati ni mundu ukirutanirie muno na kou mabũrũri macio ma nanja Netherlands. na ugatagati-ini ri harakati-ini ciake cia maica na mũtũrĩre ri ukugo macocio media online ri she found a lady. Yes. Yes, do no mundu no komithire mwace mari one ni igego ryaku piu. Ukona ni igego ryaku piu. No kona ndu andu mambanagiriria na hai. Kuringana na mapost na maphotos. Exactly. Mari aragutumira. Bakambaniria na hai. Kuma hau nigetha riu akiona ka ni mugwika atia. Ni muguthie na mbere na conversation. Ni muguthie na mbere na conversation. Tondu riu thina ukoragwo wiri na haha mwakiwa hagi mwaru agathirwo niho mahitagiria. Wamwandikira hai ri. Ukamwandikira hai na H na I. Wanyita. Yes. Na kaga kwandikira H na Y. Nwanyita. Conversation niyo ni akinya muico riu. It is yone yenyewe. Yes. Niyo yehura ki. Stop. Niyo yehura full stop. Also need to engage somebody. Ndakwira hi ri. Na ukajira hi wacho kokongerera. How are you doing? Yes. Kunu kukwita conversation. Wakira hi ni sithiragira how. Hi horo cio ni uguthira. No ri wikirite how are you doing ri. Ni waheri iwe ria gugucokeria. Nigetha ngikwire atiriri I'm okay. Yes. Nwanyita. Na ko nende tuona nari ngwire atiriri bica o wikirite hau ri ni ndona ni bica ki thaka ni smart yes. Kana tiri is that you? Yes. On that profile picture. Yes, it is me. Wagi mwana wagathiwa ri o hethe nginya kitamba ya CW na ndara muthuri. The conversation poor. Ado only. Ni poor. Na ira mekeraga sasa ĩgakorwo nĩ zendi XA nĩ cio arekĩra gĩthũ kuona rĩu ũkarora ũkona maũndũ mangĩ matireka atĩa matiragomana na matiraringana nĩ ũndũ wa ũguo no arĩ no ũkĩrĩ andũ moĩ gũtwarithia conversation nwanyita and that's exactly what happened. Yes. Yeah, he got this lady from Mombasa na akiona nĩ marahotana akiona mbica ĩyo akiona nĩ ya mũgucĩrĩria. Exactly. Na makoretwo makĩaria for almost 14 years. 14? Na matire monana? Ni. Ucia kana mutumia waku riu. Kwaria online. Ni mwarite online miaka 14 ucio ni mukagu. Wagu ukoracie. Aireta itu ni mathihingizani. Wagu ukoracie riu. In love with somebody, but because he's sending some cash here and there. No, he was. By the way, that is your person. The guy went to an extent ya gutuma bia nigetha magure hando. And na place ikigurwo by the way. Na kiagi kigurwo. Na agitumirwo maratathi. Na katuga utitaguo, no ni taguo. No kia ni kigure. Na agacoka riu nike gathie to an extent ya gutuma mbeca ciake cia gwaka. Na riu thutha wa ihinda riu riothe ri aikira kona riu tondu ndagikara na kuria ri riu ni ihinda ria guka ni undu wa gwikata wa gwikarania naki na mutumia wake na nyumba yake iria giakite kora tuika guire Mombasa. Riu waguo gwetha ndege ya Mombasa tondu kuria Kiembeni ni Kiembeni ka gwitagwo atia ka ni Micomoroni na kou Msambweni na kou Gajoni na kou
koguo ri agwa gwena ku nako Mombasa ndagwire Nairobi acha agwire ki Mombasa na ari mweterere ni muhiki wake ni mutumia wake wa 14 years akamwira gwetereire taki yes we oka kwanja kunyote na ndirenda uke nginyokera na nyumba yaku anyita wone progress yes and he landed yes like 2 weeks ago he has been crying on the line yes yeah yes what did he find no ni akorire mugunda atiriri uragikora mugunda na nginya ucio gukuyaga ndanoka ndia oretie thimu ahothagira sindo account mera DCI akwa DCI Gwira atiriri ciana iria ciara ku Pumwani ri muthenya umwe ri muthenya umwe rigi Pumwani gutuike ati ciana iria ciaciarwo ni ciana 20 ri wanyita 16 ri igeragira maundu macio riu ciaragerera izo ni that is in a different way inya tu no cigia na munyaka igituika ati no igukorwo cie muoyo ikakuona kugonywo muturire-ini ake maundu ma muthemba ucio akinya kiharo-ini kia ndege ya cukari mundu ekaga atia ithe gukihura na ithe ndugithiaga haria makiria lance nigetha wetere murigo yaku riu gakiuma haria tondu uramenya we wetereire mabango wone mandikitwo ritwa riaku welcome home kata rwajita riu ndona ati andu othe maranya how are you sir anyitete kibango guo umwetereire wagicomoka nuona haria airport ya Mombasa uria koragwo ehana wagicomoka nuonaga haria andu metagirirwo na mabango haria makoragwo na githe tiguo na githe wagicomoka no menyewe woka na international ndunoka na domestic githe tiguo waima kuria mabara waima kuria ruraya ni waradi koguo wetereire bango ndiandikitwo welcome home na rinyititwo tu ni muhiki waku ucio wonaga mutumia waku 14 years na tondu 14 years gugatuika ati ni mwagura kiana mwaka ni kuga atiriri mbica ciake gutire muthenya utukaga utambite kumithia maita meri matatu na maria guikagiria ma online ndingiona ndukimunyoteire muno miaka 14 miaka 14 kegwe wanongo hagia andu marigwo ndakuhimbeirie ngiraga nawe aciri kama kena tandi muthukire ni nda umunyitite uregete nake ni kandi urona riu ugacoka ukauma na bagi ciaku tondu riu woka guikara ku guku riu ni gucoka wacoka riu kuma miaka iyo yothe uratwire na kuthukumaga ukite hariirie indo ciaku ukite riu we woka na nwi bangite kiria wina kio ringi no tutheri tunini hiare tondu gwaka ni wagiakira na mutumia ekuo tondu wagiakira na no nginya ukorwo nake ni ukimuinvestire koguo hena kawira karia arutaga exactly miaka 14 ni mingi wakira hadi kuria wacomoka riu na bagi ciaku wacoka wacomora thimu you whip out the phone so that you can call your baby make a call ni ndio niguo menya kwi mwiritu aragiria mundu thimu-ini na mwiritu ndakoragwo murakaru na ndakoragwo mukenu aikora na sikitika ndakoragwo murakaru ona kwira na sikitika na paririo pika itumiki kosa barakwira tafadhali angalia namba upige tena mundu aikora na sikitika mundu aikora na sikitika ri na githe na gukorwo mundu ina kiria tondu ni gusikitika lage sikitika no ngithikiriria mugambo wa muhiki ucio wega ri warikia gwika atiri arikia gukuhe horo ucio ri no umenye ndakoragwo na uru acha ndakoragwo agisikitika we no kuga ugaga and that's exactly what happened he couldn't reach the woman na riu horo gikatia we kinya oguo na riu oni horo agithie na mbere gwiturio ni DCI tondu riu nginya mwene thimu weri kuracokire kumenyekana mwene thimu mwene thimu akuite 2012 line iyo riu koguo ni arakeirwo no ni kuratuika ati the DCI ni mathikite mamikite kiria progress muno na ni kurerikana mutumia uria ungikorwo maragia nake ri ona ni muhiku
mutumia muhiku iko si doga thaka nyina ngari no akorwo akiria mundu ungi o hau na we mundu aruraya na we wi hau kana jira aburu ngona kanyumba no mapocho pocho araruga ku ngari aga to irio twega ena muthungu mukuru arathuguna rora kana mundu oya gukumathire kana gukumathire rora amuoneire ku Facebook Saitani ekirite nguya itagwo overdrive. Yes. Ni wekirite. Yes. Things are moving very fast. Ni wori amwiraga nie I'm very single na I'm waiting for you. Yes. Yes. Atoruti hado ani post kana ge post yaga uciana kana kiri. Miaka 14 ne meije cio nake ni akiga muno muthuri. Ti gukiga we. Thino gutiri kindu giaku. Ti gukegu. Agwa ndo tacio baithe ona no kondu cio nikuo gatuma ndemwe wa tene na tene. Wega kwirorera ebarabara-ini cia thahabu. We na we mara muiguru utindikitwo na mucengi no nake na gukiria thina muingi thina muno muirage kinyete kwa mundu wa mucengi kaborire thina guku iguru gaikara wega muthuri uthie kiru kia bata tokagira barabara-ini cia thahabu wirorere aria angi mekaga to iguru magitindikwo na mucengi ni caitani we twende kwenda na uragira barabara-ini cia thahabu no kaige ke hoya ngai ucio wa kinyumbire ningi atendia thina guku thina tocio na ngai ndagukiuga ati ndakoheta hakiri ndo ahuthirire kiu nikio gigukutuma uhie miaka 14 no if it is 1 year that's agreeable. That was 14. 14 ni meingi muno andu magithiaga no gacoka ugeka ati invest in someone. Yes. And you see ucio na ni mwega kaige na kaige andu mara invest kuri andu moi and then wanapigwa na butwa. Yes. Wanapigwa na butwa. Agorire atiriri rigo ciothe riria wi thina ri ndukana ikara igana kwa igana. Ona hari urona ni igana ruta igiri kana na ite 80 no ne wina handu wina ni uratigia space ya igiri ona hari urona ri ni igana biu ne ri ihoru ruta cigana igiri no korwo imwe cera ithu turutaga 15 twatigo na ite just in case just in case etono riu ri arugera ngwiciria ni kwenda tucoke magomano tondu no okorwo hihi ona jeans ici turithiite ituikite very weak thiini wa chromosomes ina 26 ri ni 23 na 23 ciaku ugakorwo ni uraheana indo itaramenyekana wega ni ndu by the way chromosomes icio ri igakorwo itirathondeka kiumbe ambacho ni kinastahili kuwa kinaishi something that can be able to adapt within a kind of condition. Nakora ikara tondu wa riri wera ru ni urangi makagiriga go mundu atumaga mbia atia na ti mutumia angu uratumira yes kana ciana cia ati ni mundu muracemania na mundu online yes ati on either ni muhiki tari wa hiki ingi guko igere ko iguaga guku yes ugakora ati mundu atendana na mundu iruraya mundu ne atumaga atetereire ati mundu ne woka muhikia na ne amutumagira mbia mundu ucio atia mundu ucio ko ni ta kuiga mbia cia kuekeza bio karanya mwire ngeta gukiria good life uratumira mundu wiguku mbia mutumira ndiki na agagutumagira ati mavisa nake we muracenjania mbia na mbisa gukuonia ati ni akwendete ni agwetereire ugoka muhikanie thina ona ndetagirira mundu ni thiururukaga